Ceceni-inĩ ya borithi ya Kajeria wodi-inĩ ya Gĩtuamba nĩ indo cia waki wa ndemu ya Karimenu cia mũigana wa ciringi 500,000 iria ciyũkĩtio nĩ maobithaa ma borithi na ekwĩrwo atano magĩikio ngono makĩgwetanio na ũici ũyũ. Received an information that we had some items which had been stolen from Karimenu Dam and also others had been stolen along the road. That is Mupao Muchana Road. Indo ici iria iranyitairwo barabara-inĩ ya Mubao kuthi Muchana. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Mũcangi Kĩũi augĩte hĩndĩ ya kũnyitwo kwa ekwĩrwo acio atano umwe nĩ arabotire kwĩthara kũrĩa borithi manjĩrĩirie mũngũrũrio wa kwethana nake. We were able to recover the items as you have seen there. You can see we have the rail guns, we have these steel metals, and all of them, quite a number of them were stolen from the Karimenu Dam. Akibiana mukana kuri aguri macuma ngoro Kĩũi augĩte kũrĩa kwĩrwo nĩ gũcuma imwe iraroretio na kwa ũguo aguri memenyerere amu manyitekana na imwe cia material icio onao nĩ megũtacũkĩrio ikinya rĩa watho. I also want to warn the scrap metal dealers that in case they have brought such kind of items, as you can see now, let them call us, because if they continue buying such kind of items, we want to be very friendly to them. Kuona mũingĩ nĩguo ũrakunyeire maobithaa ma borithi rĩu rũbonge rwa ũgitĩri rugĩte nĩ rũnyitanĩire na ũrũgamĩrĩri wa ndemu ĩno nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa nja na thĩinĩ wa ndemu ya Karimenu. For issues like this one, that is economic sabotage, I also pray to our courts, let such kind of characters be joined for even life so that it can set a good examples to the others. Ibida-inĩ rĩu arĩa maratabania ciĩko ici nĩ mabetwo mũkana mũrũrũ makĩrwo mũndũ ũrĩa ũkũnyitikana na indo cia waki wa ndemu ya Karimenu atarĩ mwĩtĩkĩrie nĩ ekuonanwo nake nĩ watho. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.